Nĩ thutha wa gũkorwo na ikundi igĩrĩ iria nĩ Building Bridges Initiative, gĩkundi kĩrĩa muoroto wao nĩ kũrehe Akenya othe hamwe, na mũtaratara ũrĩa ũratongorio nĩ mũtongoria wa kĩama gĩa Thirdway Alliance Ekuru Aukot, ũĩkaine ta Punguza Mzigo, gũkorwo ikĩrora mogarũrũku marĩa magĩrĩirwo nĩ kwambĩkwo harĩ ũcenjia wa gatiba. Atongoria aya monekete gũkorwo mataraiguithania harĩ kũnyita mbaru rĩendekithia rĩa Punguza Mzigo, kũrĩa mũmbunge wa Ganzete Mwambire areganĩte na rĩendekithia rĩrĩ akiuga nĩ rĩkũnyihia mĩhaka ya kiũteti. Kwa sababu eneo bunge litakuwa ni ward, hiyo hatuwezi tukakubaliana mambo kama hayo. Kwa hivyo haya ni maswali ambayo kama pengine wangekuwa wameanza walipopatiwa ile dini ya hawa watu ambao wanatosha kubadilisha katiba, kama wangekuja chini wakachukua maoni zaidi, kwa sababu wale maoni ambao waliongea maoni ambayo hayakuwa ametilia manani sehemu nyingine. Kama Ganza hawakuja, sehemu za Kilifi, kaunti ya Kilifi, hakuna watu ambao walikuja udiziwa kuhusu mambo ya Punguza Mzigo. Kũringana na Christopher Mwambire ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa wodi ya Bamba, nĩ anyitĩte mbaru rĩendekithia rĩa Punguza Mzigo, kuona atongoria mangĩnyihio thirikari-inĩ kũhota gũkorwo na kĩgĩna kĩrĩa ĩngĩhũthĩra harĩ ũkũria wa bũrũri. Kwanza swala la referendum, sisi kama wajumbe wa county tulikuwa tunalikaribisha. Kwanza kabisa tunataka kuwarai wabunge wenzetu katika serikali kuu. Sisi kama MCA tunakaa na wananchi na tunajua shida zile za wananchi. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro Gĩtaũ, njĩtagwo Mũthoni wa Ndegwa.